Nĩtũrona SMS haha he mũndũ wĩtagwo Kim anatwĩrora Rirũta akauga Rirũta yothe no Kĩmũrĩ marerorera akauga mũndũ angĩkũnengera ngiri njerũ fake nĩ wega kũmũhũra heigĩrĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ona ũrĩmenya rĩ ndũĩ bata wake nĩ gũkũnengera rĩu ngwire circulation rĩ nĩ akũnengera. Nĩ ndĩrona nyingĩ angĩ makiuga o marathiĩ mũndũ agathiĩ bengi agathiĩ akaruta mbeca agĩcoka agakora ena ngiri igĩrĩ kana ithatũ fake acoka bengi akerwo matingĩoya. Njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ndaingĩra harĩa banking hall nĩ ndoka harĩa banking hall nĩ ndauga nengerwo ciringi 200,000 ngũcoka menye atĩa mbeca iria fake na iria itarĩ fake itanauma hau. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na ndwagĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe akũharakicia atĩ wehere hau. Angĩkorwo kwendaga mbeca icio ciĩ 200,000 ciĩ cash nĩ twarie ũhoro wa maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩgetha ũmenye kana noti ĩrĩa waneo kana nĩ noti njega kana nĩ noti fake. Oya ihinda rĩaku noti icio cihetũkie mwe ũcirore wega nĩgetha hakorwo hena noti wĩna nganja nayo kamwĩra atĩrĩrĩ no ndiramenya wega kana nĩ njega ĩtanjanjanĩria ũkamũcokeria ĩtaragũkenia. Tondũ rĩu wona wehera harĩa rĩ na nĩ ũcainire thiti atĩ nĩ wetĩkĩra 200,000 nĩ wacioya rĩ na wĩ sawa gũcaina karatathi karĩa kuga ũkoragwo ũkiuga atĩ wĩ sawa nĩ wetĩkania na transaction. Gũcaina kũ tũcainaga? Gũcaina karatathi kau wona woima na mũrango ũcoke uge atĩ hoima na ithatũ njũru rĩ ndũgĩtuĩka rĩu wagĩthiĩ woya ithatũ njũru na hau wongerera na ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhakikisha atĩ ũtanoima hau wĩ sawa na ũndũ mũhũthũ rĩ nĩgetha rĩu tũtige kũgiana mũno ũhoro wa maratathi maya tondũ mena mathĩna maingĩ rĩ ndũhũthĩre M-Pesa ndũhũthĩre kandi ndũhũthĩre transfer ko nĩ mũndũ ũrenda kũrĩha rĩ ũmwĩre he account yaku ngũtũmĩre na kĩndũ na transfer RTGS na hena ĩngĩ ũkũhota kũhũthĩra thimũ yaku no tũme instantly ũtegũtinda ũgĩthiĩ bengi. Okay mbeca igatonya direct kuma account-inĩ gũthiĩ account ĩno ĩngĩ. No angĩkorwo nĩ ũrabatara cash ndũkagĩe na ihenya rora mbeca ũtanoima hau ũhakikishe mbeca ciaku nĩ njega tondũ rĩrĩa wĩigĩrĩra kĩrore harĩa nĩ wetĩkania na transaction ĩyo nĩ njega. Rĩu kĩũria kĩngĩ ũkĩũria rĩu nĩ hegũthiĩ koguo ũtarĩ ũrauma harĩa ũria ATM ĩyo wagweta tondũ njenga ningĩ nĩ wathiĩ ATM-inĩ nĩkĩ noti ĩno nĩkĩ ĩragũthagũthĩka narua mũno nĩwonete ũguo nĩ ĩrakũra narua mũno ũgakora atĩ hihi ta ũngĩcikia hau ũguo ũkona ta imwe ta ikũhana matũ ũrĩ matũ ma ngui ũrĩa makũnjaga the quality ka hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrora thimũ nĩ ũkũhete ĩmwe. Rĩu wona waciruta harĩa ATM-inĩ rĩ angĩkorwo nĩ ũracibatara ciĩ cash rĩ oya ihinda rĩaku rĩega ũkorwo ũkĩmenya features cia noti ĩno nĩgetha wona cioima rĩ ciĩ 10 kana ciĩ 5 kana ciĩ 20 ũrĩa ũgũcibataraga wambe ũcirore na angĩkorwo hena noti warora wega wona bianga noti ĩno ti njega rĩ ũtanoima hau rĩ tondũ area ya ATM ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ kamera ũtanoima hau rĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre customer service ũmere ndĩ ATM-inĩ ya Gĩthũrai na ndĩrona noti ĩyo imahate tarĩ noti ũtarĩ ũrehera hau nĩgetha ũrorerwo nĩgetha nĩ megũtũmana makoragwo mena attendance 24/7. Okay nĩ megũka marore complain yaku na magũteithie ũrĩa megũgũteithia tondũ hau hagĩkoragwo hena mũthigari wa gũkĩmwĩra hĩ ona itanehera haha kamera-inĩ tarora noti ĩno ti njega nĩgetha cira waku wambĩrĩrie kũrorerwo hau no ũcio nĩ ũndũ very rare ti ũndũ wa kawaida very rare. Njenga tũtanehera kũrĩ we Moses rĩ he handũ ndĩrarĩ kĩndũ ndĩrendaga kũgũra ndĩrona ũrĩhire na njĩra igĩrĩ either ũrĩhe na M-Pesa kana ũmanengere mũkerenyo ũmarehegere cash. Ndamoria atĩrĩrĩ ũkwaga gũtũmĩra kandi nĩkĩ nĩ Visa maranjĩra atĩ tondũ nĩ expensive. Iyo argument nĩ njega kweli kana mũndũ ũrendia no auge ũrĩa arenda kũrĩhwo. Rĩu nĩ wamenya gũkorwo kwĩna biacara tofauti na hihi athikĩrĩria twĩna athikĩrĩria mena biacara nene na biacara nini matiganĩte ũguo rĩu rĩ mũndũ akĩruta wĩra wake wa biacara rĩ njĩra ĩrĩa arabatara kũrĩhwo nayo rĩ no nginya tũmĩhe gĩtĩo tũkiuge rĩu rĩ tondũ nĩ ũrakĩendia angĩkorwo nĩ ranji wega ũkĩendagia rĩ na wakĩrĩa no wakĩhũna rĩ rĩu no nginya tũgĩtĩe ũrĩa arakĩenda no rĩu rĩ nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora
nigetha ahote ku accommodate customer tawe rucio wa kandi ri ndukaye gutwika ati umuthi wero no nginya urihe na cash kana M-Pesa rucio wage gukari agerie korwa ni bengi iriku ingimuhe services njega itari na cost nigetha ahote ku kwamukira mbeca icio cia kandi kira gatuma ngorie kiuria kiu ri niguo ndirona gatare ku avoid VAT itondo wariha RTGS itoginya ikionania maundu niguo mundu kana korwo ni KRA matuku meguka ri hari muguri wabati ku demand ki whether card ari hana M-Pesa njeka whether card ari ha cie cash ri ni bari ko ordinary receipt transaction iyo yothe kiriti ciringi 200 ri no wagirwo korwo wina karethiti na urutero karethiti karia kage ka ITR nigetha ithitwaranite uguo ungithio gure kindu ucoke ume na kio urio kiu waruta gukana ni kuiya wa iyo korwo tari na rethiti no wakimenya ni ukorwo wina ihinda iritu uguo ni habataraga ukorwo wina karethiti koguo ndi no horo warega kandi no he rethiti au he rethiti kana ka ITR he kiuria bwana Njenge kuriti uhoro wigi ya kanitha na maharambe maya no ria mbeca iroka ni ndoka guthambia mbeca ciakwa mbeca ciakwa ndicionete na njira iria itari yo na ni ndeciria ndikota gucitwara bengi bengi ni ngurio mbeca icio cionete atia explain mbeca ici ndicionete atia koguo ngona rekengerere kanitha gokangera kanitha ni ndi na ciringi milioni 60 vangai harambe ndarikania na harambe gacoka riu hari vwana ngamwira we wiga ithano ucoke kanitha umihe imwe ni icingi ciothe ujikirie waganu uthiaga ukingihaga na bururi-ini wathukire na ni undu tungiuga ni very unfortunate kana undu moru muno riria andu marahuthira makanitha ni gucambithia kiugo kia Ngai na ti undu mwega uguo ti wega ati ni mekuhuthira kanitha gwika kindu gitagwo money laundering kana guthambia mbeca njuru no riu ri mwene ni wigie mabengi ri na korora horo wigie maundu ta macio megie money laundering ri he watho wikuo wigitwo ni bunge na ni watho rumagirirwo muno ni Central Bank ona ngirora thiini wa mawatho ma Central Bank he prudential guideline yetagwo number 8 ikoragwo ikiaria wega muno makinya maria bengi ciagirwo ni gukorwo ikirumirira ni undu wa kurora kuria mbeca iroima na kumenya customer nigetha kwagia na undu o wothe tari wa kawaida ri magakorwo ni mekuhota ku report kindu gitagwo suspicious transaction okay riu ri tuge ni kanitha hihi pastor ucio ni arakinyitirwo ni magerio muno tukihoya Ngai amurekere na atige mitugo yo aragitikira ati gitonga kiria ire mbeca handu giuke kihuthire kanitha ucio gwika ati gucokia mbeca icio nigetha itonye bengi in form of a harambe wona mbeca icio cioka ri ni gukoragwo kwina department specific thiini wa bengi ciothe ihetwo license ni Central Bank ni ikoragwo cina department yetagwo compliance tari ucio niguo iroria ni irutaga compliance risk and compliance okay na wira wao ukoragwo wi wa korora transaction o muthenya uria customer mara transact thiini wa account ciao riu tuge kanitha uyu ri tuwite kanitha mutune tondu rakioneka tari o mutune ni wakiamukira mbeca ciringi milioni 60 na 500 ii 500 icio irarutirwo ni andu aya angi 60 irarehirwo ni mundu umwe nigetha ciuke bengi wona cioka ri thiini wa department ino ya compliance ri ni mekurora mone kanitha uyu ukoretwo kiiga mbeca cigana miaka ino hetukite kana ihinda riria rihetukite tondu makanitha matiganaine gwi kanitha no ngirehe milioni icio 50 na mutione tari undu munene tondu kanitha ukiri munene makanitha matiganaine kwi makanitha guku taoni makoragwo mena memba 1,000 na kiumia kimwe mareha milioni 20 makigia na kaharambe matigukirehe milioni 100 turegetira tukirwa ndukorwo tumenye kuria ona nturamenyete mbere mena harambe no riu uyu warehe 60 na makoretwo makirehe ciringi 20 ciingi hamuno riria mena kaharambe marehaga 100 no muthi cioka cia milioni 60 ri itikuingatwo ni muguciamukira ni kwamukirwo no o hau Central Bank kana department ya Central Bank yetagwo Financial Reporting Center ikamukira ripoti ni nyumo kuheana ripoti ka automatically makareceive report kuheana ripoti okay ni bengi kuheana ripoti yuge turamukire milioni 60 na ngiri 500 kuma gwi kanitha uyu na tuona twarora history ri matire mona mbeca ta ici na ona twageria kurora mathabu mao ma harambe ri kana uria twageria kuria kuria mbeca ici roimire wega tutinagia na ithabu tutinagia na no theri wa kuigana uhoro wigie mbeca ici uguo no tumurie hihi mwike atia mukirore transaction iyo maana report ri wira wa kinya
wakinya hau naguo riu thiini wa department ira itagwo financial reporting center ri riu Central Bank thiini wa Central Bank ri ni meko analyze report iyo itagwo suspicious transaction report ona mami analyze ri ni mekuhota kumi escalate moige hihi ri andå akuria akenotire makeneo riboti iyo makirumirira makiria nigetha mathie makothie kwa DCI ni athie kwa DCI kana ikorwo ni horo wigie hihi corruption ya suspicion ya corruption ri ndigugitwarwo integrity center tumwe ku andu integrity center merwo riu haha ni haroneka ta hena corruption na mbia muri ona cio mbeca ihurukite bengi no muracikombithia mbeca tonginya igithii na mbere na kuruta wira tonginya cicoke economy tondu riu ingieheria economy ni uria ndagitari atwire ithe citigithukia maundu Bradley na mbia cia burane muthitire Moses riu hingo no cia flagwo ri ingiuka riu njuke njuge nyandike ceki njuge riha mundu gwitwo Waihura ciringi milioni 10 kana thie gwika RTGS njuge riu ni harutwo kanitho uge ruta milioni 10 haha ikira haha transaction ni guthi transaction de kuhingwo ona ti wega makiria tondu ni harakioneka evidence riu niguo kuragibangitwo mbere iguthi thie account ini yo ya Derito na tondu ikirio system ini ri icio ni njega no withdraw ujirute cie cash ni sawa turakimenya Derito no kugutire undu urugamiti ati undu kurugama no nambia gutuirio no riu no ambiria gutuirio no tuirio uri kinyako gutuirio cio riu ona cia nambia ni cia huthikire ona wakinya hau ri ikurumirirwo wega aikorwo Derito kire agiciikira agicokerio 55 million agithia kigura nacio mugunda handu kana agithia gwika maundu mangi ri iguthi irumirirwo wega ni ikumenyeka kwanza ciari cia Derito ona ni wega makiria ni ciamenyeka no gatagati-ini ka andu acigana rimwe mokite harambe wa rimwe na mbeca iriku mbeca icio ona oka guciruta riria acirutire ri ciathire ku riu korwo kwina wira muhuthu wa gucokaniria maundu maya mothe kumenya kuria cioimite na kurikava ikorwo ni ciari cia kuiywo wira ukahutha no nyoro muronjorithia tondu ni depositors money ndio twirira eni atirere mwarimu riu njira ni iriku citu gwithondeka mbeca tutigugitumira machara ndeto cio Njenga arekirira cia waganu ari horo wigi mukuthukuma kwi njira ciikuo cia guthondeka mbeca njira ciikuo no ti njira iria turatumagira mbere ndakorwo ndakuhe horo wa tua uria monete kugura makari manene gukwa ni gutwara andu ni biashara marambiria gwiciria horo wayo tondu so modo eyo ni cijitie imwana ici ni cijitie modo imwana ni cijitie maundu macio mothe in fact no kiuga imwana ni nginya iritu nginya iritu na ngoretwo ngira andu twina munyaka muno Afrika na njiguite professor Motinda akiuga uguo twina munyaka muno Afrika ni undu wa age ya andu aitu Africa ni eri na ndware anini muno thiini wa thi in fact ungirora statistics irauga Europe average age ni miaka 42 America ni 35 Asia ni 31 Africa ni 18 koguo ni rita ria mbere Africa gukorwo iri gatagati ka revolution gutiri hindi ingi Africa iri yakorwo gatagati ka revolution kumere ya steam engine ya electricity ya computer ino niyo ya mbere tondu mwina andu anini ni kuga mungienda gucenjia maundu ni mukuhota mwina resource na ni undu tukoretwo tukiuga data riu niyo uiro twehutĩire uiro riu twi data-ini data riu niyo imwana iria igututeithia guthondeka tunyamu tutu tugututeithia kumenya uhoro wa data ino twi nayo kumenya uria tugutwarithia mabiacara maitu na mbere ni imwana ici citu na twi nacio no igwa ni ndauga uguo koguo ni twambirie gwiciria uhoro wa maundu ma gutuma maundu maria twikaga makorwo mari easy na to technology tu he muthuri mwarehire haha na he kaundu ugire na ndiĩ kana andu ni manyitire wega waragia professor waragia uhoro wa migunda muthenya uria mwaragia uhoro wa migunda augire marekire statistic marona ukirora mugunda uria ababa itu magairwo atako professor Isaac Karanja eka 23 uri ethiite generation ya ciana citu ndina migunda uti migunda mitigaru in fact uguo niguo ugire na ngikorwo riu uguo niguo kuhana ri tugwika ate tondu ciana citu na migunda na ciana icio ni ikenda igai riu twambirie gwiciria uria tungiciithomithia guthondeka mbeca na technology ria twikuo
uria ingehota ku disrupt system iria ciĩkuo ngoretwo ngĩra andũ akorwo nĩ mũkwe dynasty cia 21st century nĩ cia technology cia thimũ atirĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩ muonetio nĩ kamũndũ gaka getagwo Zuckerberg. Bwana Nderitu na Njenga kambuni iria inya ndogo mũno thĩinĩ wa thĩ: Apple, Amazon, Google na Facebook. Market value yacio nĩ nene gũkĩra economy ya France, na economy na France nĩyo namba 7 gũtonga thĩinĩ wa thĩ. Kambuni icio economy ya France nĩ nini gũkĩra value ya kambuni icio inya. Ndio Microsoft ĩyo ndĩrĩ hau. Na Microsoft ndĩrĩ ho, na kambuni icio inya ĩrĩa ngũrũ mũno hau no Apple yathondekirwo 1976, no nĩ ukuona nĩ ya rebrand to 207. Icio ingĩ ciothe nĩ cia 1998 gũthiĩ na igũrũ. Cio kambuni inya. 98 gũthiĩ na igũrũ. Mĩaka 21 tu andũ magakoragwo nĩ matĩkĩte over thĩ. Kaũndũ kau karatwĩra atĩa? Kaũndũ kau karatwĩra atĩ modo cia economy yacenjia na nĩtwagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa thĩ ĩrĩ. Handũ maroiga atĩ Njenga andũ arĩa mena kũrĩa nja ogĩ marona tũkĩrũmĩrĩra mũno maguta magatũthekerera tondũ mabũrũri maingĩ mũno mena bata na artificial intelligence. Yes. Atĩ ĩyo nĩyo ĩra replace oil. Ĩyo nĩyo oil ya 21st century. Kaĩ na nĩguo twĩna andũ athomu kaĩ matarona maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ internet of things, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩkĩ tũrona atĩ ona warora hihi mũbango wa thirikari ndĩraroria andũ mũno na karainĩ kau? Thirikari, in fact thirikari ya Kenya nĩ koragwo ĩrĩ very fast na gũteithĩrĩria andũ ũhoro wa technology. Tondũ ngĩririkana nginya undersea cable nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũrehe East Africa. Right now already nĩ twĩkĩte report ya blockchain ĩrĩa ararĩ na Professor Bitage Demo na makaheana report ciao. Challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ atĩ na ithuĩ ngwĩciria nĩ twekĩrĩire mũno maũndũ ma kawaida. Ndimenyaga nĩ skills tũtarĩ kana nĩ kwaga kwandandũka meciria atĩ tũrore ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu he kanyamũ ndĩragũtũmĩire ira karaugaga atĩ TV, smart TV iria ciĩ nyũmba already ciambĩrĩirie kũngania data citũ igĩtũmagĩra tũkambuni twĩho. Ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩ ciĩna camera Njenga, ciĩna speakers, nĩ ira record conversations, ikoya videos, igatumira one state tutauga Kenya, but no matumire state, no matumire either Microsoft, no matumire Spotify, no matumire Amazon na iria ingĩ ciothe o ikarĩte gwaku nĩ ũroyo mĩario. Rĩu nĩwona kũrĩa thĩrĩ atĩ nginya wĩra wa advertisement, ta rĩu wĩra wa advertisement nĩ wahũthire tondũ nĩ ũrahota kũmenya consumer behavior ũgĩtũmĩra kanyamũ njĩtire machine learning, ka technology keho kanini mũno imwana ciagĩrĩire nĩ gũthoma, ũgathondeka ka program kanini ga kũmenya ĩno nĩyo data ya Nderitu, koguo Nderitu nĩguo ekaga, koguo rĩ nĩkĩ Nderitu angĩgũra mũno na mũkambĩrĩria kũmũtũmĩra tũtũĩ to advertisement twakiuga agũraga tondũ mũramenya akĩona ũguo tondũ nĩkĩagũra nĩ egwĩka atĩa artificial intelligence. Rĩu artificial intelligence kana ĩkaga na program tũretwo machine learning na tũndĩra imwana ciambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa tũtũ kũu nĩkuo tũrĩ. Maũndũ macio nĩmo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩciria, nĩkĩo tũhingũre nginya bũrũri witũ maũndũ twambĩrĩrie gwĩka ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo. Data ĩkuo, in fact mũgũkorwo nginya na fridge ĩrĩa ũnganagia data igĩtwaragĩra kambuni icio cia kũmera ũhoro wa iria rĩrĩa mũigĩte kũu kana nĩ ithiru kana ti ithiru. Maũndũ marĩa nĩ kwĩraga atĩ fridge yaku ĩgakwĩra iria nĩ gũthira rĩrathirongerera. Maũndũ marĩa matwetereire nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ matige gũtinda magĩciria ũhoro wa mawĩra marĩa meho mũno nĩ maũndũ manene, na Africa tutigate ihinda rĩrĩ rĩa fourth industrial revolution. Ĩno no revolution ĩrĩa twĩna bahati ya gũkorwo na generation ĩngĩ tũkũ witness ya maĩ nĩ yatũremire, ya thitima nĩ yatũremire, ya computer nĩ yatũremire, ĩno tutigate tondũ nĩ gũcenjia maũndũ maingĩ mũno na tũkũhota gwethera imwana ici mawĩra, mĩgũnda gũtirĩ nĩtwĩtĩkie. Okay. Mũndũ ũratwĩra let's break, no he ũngĩ ũratwĩra haha. Good morning Kimuri, please let the banker expound on the large sums of money transacted during the NYS saga. No ahome mbeca icio nĩcio cikoretwo ikĩrũmĩrĩrwo atĩa. Ũcio ũngĩ akauga nĩ mwatũma njage gũthiĩ wĩra, njĩkaga computer science
na uhoro uyu wanyu no wadeithia muno. Asante sana. Kimuri gikoragwo gikianyu kwa counter ya bank wakihesabu pesa wanaangusha na icio ingi makauga hazijatosha ati agacoka nau thiini kuga sitiganite akauga hau noho nyingi ona horo wa mbeca ici thuku uraingirira ni hari uciuria nyingi iroka hari Moses ni tugucithoma araije kada na riko atiri ugathi ukauta kamanjika tuigana ona Moses no wathi wa tarari wakwa rigi hatire ngiri ithatu direko kana igiri kana ithano Tugira horo cio toko areria tabarira ya Kimuri turariria undu wigie uthambia wa mbeca money laundering niguo mamitaga na kimonimoni na twacoka twathi na mbere na kurania we hau muciiri ukumenya atia mundu urenda guka na wara uthambie mbeca ciake wewe ikundi-ini wewe kamweretho wewe ngumbato-ini wewe chama tondu chama ni cingihire muno riri uroerwo ukomberwo mbeca in fact ona nidero ona andu megwitwo Shylock arakwira ongo ni urenda mbeca ira no arakunengera cie mbeca kimanjika not iguru akunengera cie mbeca kimanjika hau naho andu aya ari atia na regulation na muno ya andu megwitwo Shylocks ihana atia tabarira ya Kimuri reke ituikirie